Nduma no ĩtumanĩire bũrũri oro rĩngĩ thutha wa namba ya andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa coronavirus kwambatĩra na riboti ithatũ kũrĩ ithabu rĩrĩ rĩrũgamĩire andũ 31. Akianĩrĩra ndeto ĩno mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa ministry ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Mwangangi nĩahithũririe atĩ gatagatĩ ka arwaru aya atatũ erĩ nĩ a kuma kaunti ya Kilifi na ũmwe nĩ wa kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Out of the 74 samples, we have received confirmation of 3 people who have tested positive for coronavirus disease. This brings the total number of confirmed COVID-19 cases in Kenya to 31. Namba ya andũ arĩa makoretwo magĩethanwo nao gũkĩrĩkana nĩ mahutanĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na arwaru aya ĩkĩambatĩra nginyagia andũ 1,029. Mwangangi akĩhithũria atĩ gũkinyĩria rĩu andũ arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi metereire mathimo nĩ andũ 18. All the 3 new confirmed cases are Kenyans, females aged between 30 years and 61 years. The 3 cases are close contacts of previously confirmed cases. 2 are from Kilifi and 1 from Nairobi. Hahoya mũrimũ ũyũ ĩgĩthiaga na mbere gũtamba kaunti ya Mombasa, kaunti ya Nairobi, Kajiado, Kwale na Kilifi no ithiĩte na mbere kũmũrĩkwo na njĩra ya hakuhĩ thutha wa kũhithũka atĩ aingĩ arwaru a mũrimũ ũyũ maumĩte kaunti-inĩ ici, kũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yanĩrĩire nĩ mekũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru gũkũ. As we speak, there are consultations going on how our teams are going to handle Kilifi and other areas that are emerging as hotspots. I therefore urge people at the coast and Kilifi counties in particular to observe social distancing with self-determination. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth akiuga nĩ mekwambatĩria mĩbango ya gũthima na gũkũrana andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ magĩteterithia andũ kũiga keheri-inĩ no mũhaka. More than 2,000 people who arrived in the country from Monday this week, and we have placed them under mandatory quarantine. These individuals shall be tested in due time in line with guidance from the World Health Organization. Maya mokete rĩrĩ gavana wa kaunti ya Kameme Wycliffe Oparanya ahingithĩtie wabici ciothe cia thirikari ya kaunti ĩyo kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ thutha wa kwĩrĩkana gatagatĩ ka andũ 31 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ nĩ wa kaunti ĩno. O rĩrĩ ministry ĩrutĩire magavana mũkana wa kũnra riboti o yothe ĩgiĩ mũrimũ ũyũ makaunti-inĩ. But we want to appeal to the county governments that we have one central reporting system so that we are consistent throughout our reporting in line with WHO requirements. Riboti ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ yandĩkithirio tarĩki 13 mweri ũyũ na kwambĩrĩria hĩndĩ ĩyo mĩbango ĩtiganĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩgathĩkwo nĩ thirikari gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnagagia bũrũri na njĩra nene. Ũmwe wamo arĩ mũkana wa kuma nja thutha wa thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na mbere ya thaa 11 cia kĩroko kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ.